Nĩtari ũraiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ Pope nĩ agũkua, Pope nĩ agũkua. No gũtirĩ mũndũ ũrarĩ exactly with the date ya Pope ĩgakua rĩ. No nĩ andũ marauga okay, this is the last Pope. Na ningĩ kwĩra haha ũyũ tiwe last Pope. Nĩ gũgũka Pope ũngĩ. No Pope ũrĩa ũgũka rĩ, egũka mũru mũno. Ũyũ nĩ Mũamerika. Ũyũ nĩ Obama. Ũyũ nĩ Obama. Ũrĩa marendaga gwĩkĩra president Kenya wa system yao nĩ marekĩrire Pope wa system yao. Rĩu nĩ kũhanda marahanda. Rĩu rĩrĩ ũraigua aya marauga arata aitũ marauga nĩ tarĩki 25 nĩ tarĩki ndũĩ nĩ gũkahianĩka. Yes, they had it. Nwanyita. Na nikio ngutaragĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ, there is a huge difference between a prophet and the person in a prophetic office. Leo ni lion. Akondo kioi. Rĩu nĩ rĩtwa lion. Oka na roho wa ũrũthi. Na rĩrĩa gũkũ the spirit of the lion. Tondũ nĩ thimũ ndĩkĩrĩ nayo haha. Nigetha twanjie kũmũ describe. Nigetha ũmenye nĩkĩ gĩkĩ mũrandire nakĩo. Meaning, spiritual meaning. Etagwo spiritual meaning ya rĩtwa Leo. The biblical connection lies in the magnitude of strength and the power that the lion encompasses. Leo in the Bible is king of all kings. King of all kings. And no, it was Jesus Christ. Leo in the biblical is the king of kings. Uturacagurira u muthamaki wa athamaki. Uyu wiregete gukuari. Nigwa kue tarucio ri. Vice President, kene mwete Vice President wa America. Aleku. Yes. Vatican. Ale Vatican. Ni urathiete gukatijui. Riu system ĩrĩa turenda gũkuhandirwo gũkũ Kenya ri. Tondu Vatican ni poto. Kenya ni poto. Nĩwanyita. System ĩrĩa mendaga gũtuhandĩra kũngata Gachagua na kunina system ya ugai nigetha mekire system ya ugoma iyo riu marekerire kũrĩa ri. Iyo niyo mendaga kuhanda, nikio mendaga mũrima. Rĩrĩa maronire gũkũ nĩ kware marĩ. December tariki 25. Pope ni ahingũrire mĩrango 5 portals. Wanyita. Rĩu haha andũ aya matũhũhũkaga haha na maũndũ maingĩ haha ndũmĩrĩri nyingĩ hau niho magĩrĩirwo kũmenya ũrĩa megwĩka. Wanyita. Makinyita mũndũ gwĩtwo Pope akĩhingũra 5 portals mĩrango nginya mũrango wa Lucifer. Nwanyita ndakũbundithĩtie horo ũcio no gĩtangathwo. Marĩkia gwĩka ũguo rĩ, Pope akĩrwo rĩu initiate a program ya one world order nigetha ihandwo to nĩ mahingũra mĩrango 5 no Kenya rĩ ni arũgama state rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga tũkika magongona marĩa twekire rĩ niho twathoreirie njata ciao maracoka maratũma tũthenge tũtũ maratũmĩte tũtũ mararehire kuma kũrĩa tũtirarĩ tũthenge nĩ tũnyamũ twĩna microchip nĩ tũmagongona tondu system ya kĩgongona gĩa Commonwealth nĩ equivalent kĩgongona kĩa Vatican nĩkuo mahoyaga mwaki. Nikio mararehete kũu ũyũ aharĩrĩirio arĩ Jesu ũyũ nĩwe Antichrist. Nikio aretwo Leo. Ni arakĩmaka. Leo akaigana. Pope Leo 14th is of the order of Augustine. Pope Leo. Ũyũ ni wa order ya Augustine. Saint Augustine of Hippo. Is the one that oversaw the synod, the council of the Hippo in 393. Nĩ lineage ya mũndũ ũrĩa wambie synod. Synod nĩ uga synod ya Catholic ĩrĩa yathaga thĩ. The plan to rule the world. Nĩ Augustine wekire atĩa? Nĩ Augustine wathondekire. Rĩu ĩkauga atĩrĩrĩ, oversaw the synod, the council of the Hippo in 393. They decided the books to form the Bible. Leo yo lineage-inĩ ĩyo ĩrĩa yandĩkire ĩrĩa yaugire nĩ mabuku marĩkũ megũkorwo Bible-inĩ na nĩ marĩkũ mategũkorwo. He is a lineage of reformist agũcenjia system ya Ngai. Aya mena ũgĩ gũkĩra ũcio ũrathire. Aya mena ũhoti gũkĩra ũcio ũrathire.
in a short tell one Constantine Kwa kile mwaki. one Constantino kwi maundu mekugaruruka mukendaga na mutekwenda riu yes kuri andu mekuhinywo mukendaga na mutekwenda tondu ino ni project ya CIA ni project ya Obama yes Our president audi waki akado tondu ni mudi ni umite guko ni marked umite bururi uyu na bururi uyu niguo wina kando iyo riu angiakirie kando iyo ni angiamatunyire uthamaki hau no tondu ni mundu muthahu ni mundu wina giko ni brother ya shaitani nwanyita ndangetikirio ni Ngai akie kando tondu angioire uthamaki ucio angiatwatha forever onake kando igiakanire kou tondu ni angioire uthamaki ucio tondu hau hari the scramble for the kingdom na ni nikio ndari mwena uri ungi kunyita na kunyita muthegi ucio ndunathie koguo hatire coincidence hatire coincidence ati kurega gwa kana ti coincidence uthamaki ri ni rule of games ni chess game tete tukauga ati muri ahonoku muno kana ati Ngai araugire hapana ni chess game ithakagwo ikaigirirwo metha iguru in the spiritual realm urio kuwini akawini waikarirwo gaikarirwo Ruto atuthakire na chess game agikarira giti agikioya na huthirire Ngai agicoka akigaruruka no bado ni ahuthiririe ithiramu gutire andu uria metaga Ngai uria metaga othe amarehire round of the table amarehire table imwe akioya card yao imwe synonymous card iyo ni atuthakire nayo Wamunyoro Wamunyoro ni John the Baptist preparing the way na wira kende ndĩronire tũrathirire na tũragĩcamanirie kũrĩa no tuonire mũrũrĩ mbũkũ Wamunyoros Matiang'i nĩ tũcemanie nĩ handing over reka I have prepared the way ona Jesu githĩ ndagĩthire kwa Wamunyoro alafu Jesu agĩthie athire Nazarethi thĩ ndathire kwa Wamunyoro akĩbatithio alafu tũrĩ hau rĩu Pope nĩ mahota kũmũ-install nĩ marenda kũ-install a president in Kenya nĩ marenda kũ-install a president in Tanzania kuria guothe kwĩna elections nĩ ma-implantĩte mũndũ wao ũyũ wĩkuo matiraiguithania nake they are planting system icio ciothe cianyitithanio rĩ tondu nĩ marenda gũ-prop a candidate in Kenya ũkũhota kũ-deliver kĩgongona kĩa Mount Kenya ũkũhota kũmaheithia access nĩgetha moke mahorie mwaki ũyũ nĩgetha ũrĩa wakane as long as uyo timuhorie uria ndungiakana nwanyita nikio Ruto at mucuma wake utangirakanire tondu Kenya already kwina mwaki urakana the sequence ya maundu maya mothe ri ni programmed alongside the sequence ya Vatican and the sequence ya America and the sequence ya Europe the sequence iyo ya mafururi ma Greece makule kuge na Israel na barendera ne ka Israeli na political war na financial economical wars irio na chikirwo it is a sequence ne kedo well orchestrated Matiang'i ni muru gukira Ruto tondu tiwe is a project ni ratikirirwo kira rekeragwo riu aroka guko atuke project rigetha aneane bururi nwanyita Ruto nake noguo atuneanite riu haha ni hekugia kahinda ka turayore andu ni megukinya handu marege mehandire mundu wao riu kiria maracaria literally ni uthamaki ucio wa thayo niwe marenda na nikio moka na leo leo ni urenda ku project atuke niwe ucio warathitwo ni agoka ndaumire na muthegi ku na ngiuma na tiri ku power yo ni muthegi woyagwo na tiri icio no cio mundu oyaga ici ingi gutire icio ni mathaga mothamaki well ahero rina rikiria itu kuria gothe muratwirora karibuni sana thiini wa mitambo eno itu na tukenete muno ni tondu wa inyue muikaraga thi mugatwirorera Ngai aro murathima na mwike wega na ni ngwiraga hindi ciothe tungigakurehera undu mwega na igwe undu ucio no wabatana no waguteithia ndugatikire gukira na undu ucio ugatikira gucira mundu ucio ungi no cio ungi tondu hindi ria wakwatiria mundu kando utheri uthia ugithegeaga uguo na ngithiaga uguo muthenya wo mwe tucokete thutha wa ihinda rigana ona tutakoretwo tukite thiini wa kigongona giki Ngai arathimire apostle Ndura wa Ruingi nakio tondu apostle ni akoretwo thabari UK na mabũrũri mangĩ uguo ni agutugwetera kuria arahotete guthii uguo na maundu maria aragicamanirie namo. Yes sir. How are you sir? I'm fine. Ndukamake. Ni niko noga ndi munogu.
Ngoretwo ndiona ndui ndi ndakoma ona nui ndi ndaruta ithandũkũ rĩakwa ngari-inĩ rĩa mũrigo. Ngũkũ wakinya ningĩ mawa nĩ maũndũ ningĩ. Tondũ ndakinyire airport, gũkinya airport nĩ thimũ. No ngĩthiĩ rĩu rĩ rĩrĩa ũtarakĩrĩ kuo rĩ ngũrathirie atĩa ndaiguire he mũndũ ũroragirwo nũ ũcio he mũmbunge wĩhũre tagwo Were aroragirwo hakuhĩ na mocarĩ nĩguo akua rĩ gĩtwarwo ro hau macio akĩrĩ matharaũ nĩkĩ nĩ kũhũthia wĩra aca macio nĩ matharaũ makĩrĩte matharaũ nĩkĩ kũragĩra mũndũ nja ya mocarĩ nigetha oyanĩrwo aikio hau thĩinĩ hatirĩ ngarama tũtirabatara haci hatirĩ haci gakunia kana karatathi nĩ kuoya gũtonyia icio ndĩrakuire kĩũru kĩa matharaũ no kũringana na nduru iria irakĩrwo rĩ oragana na rũhiũ ndũkoragwo naruo gwatuĩka gathuri kau gatirarĩ kega ũgĩtuĩka ũtiũĩ kana nĩ harĩ ũmwe arĩ kũu ũramwĩtirie nĩ njaruo nĩ ciĩtanagia by the way kwanja hau nĩ handũ horu mũno nĩ metanagia nĩ maumagĩra gwĩtia mũndũ none handũ hothe harĩa hetagwo black spot black spot yothe nĩ mũndũ ha mũndũ wakwĩrĩire hau no hakĩaga kweherio spirit ya mũndũ ũcio wanyita nĩho hetagwo nĩkĩo hatuĩkaga gĩthĩnjĩro kĩa kĩgongona gĩa gwĩtia andũ angĩ tondũ nĩ hakinyaga handũ hagetia nĩkĩonaga ngari nithi ũgakora nithi gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nithi nĩ ĩrĩ problem no ũkona no gũkũ gwa bathi ng'ima na ndereba ũcio nginya akiuma kũrĩ ũmwe nĩ ekwĩrĩtwo nĩ kũrĩ nithi na nĩoĩ nĩ kũrĩ nithi no tondũ andũ acio thakame gũtirĩ igongona rĩarutirwo rĩa kweheria roho ũcio rĩ roho ũcio ũkoragwo ũrĩ hau no gũcomoka ũkahuria ukana brother nĩ njikarire gũkũ mũno tondũ roho ũcio ũrĩ hau wanyita rĩu nĩkĩo wonaga mũnjaruo ta rĩu mũno tribes ici nyingĩ ta njaruo andũ aingĩ ona Gĩkũyũ tene mũndũ nĩ acokagio na nyũmba wanyita akua rĩ atanathi kũ nĩ acokagio na nyũmba na andũ makenjwo na kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ roho ũcio mendaga kũnina na nĩkĩo wonaga kwarĩkia gũthikanwo nĩ gũthĩnjagwo wanyita nĩ roho ũcio wa gĩkuũ ũrengagwo ninaga andũ aingĩ makiuga nĩ mahonokire nĩ akristiano nĩkĩ yes of course kũhonoka nĩ kwega tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ ahonoku no hĩndĩ ciothe wakuo nĩ kũbatiĩ gũthĩnjwo mwarĩkia gũthikana family nĩ ĩcokaga mũciĩ magathĩnja makarĩanĩra rĩu harĩa mũciti mocarĩ kũgũthĩrwo hau rĩ harĩ mũndũ ũrarĩ kũu hihi makona-inĩ ekĩte kaũndũ ũramwĩrire ũka ĩrĩa tondũ nĩ ahĩtũkĩra ho nĩ ahĩtũkĩra nĩ mũndũ kĩrĩa gĩatũma igue korona ĩkĩũraga ndĩroragaga mũndũ rĩrĩ mũndũ healthy rĩraga mũndũ wĩna TB mũndũ wĩna pressure mũndũ wĩna gacukari tondũ gĩkuũ gĩrokaga gĩrakora haiya ĩgaka kanyitĩtwo nĩ mũrimũ ũngĩ ũgathonga rĩu ũyũ nĩ gwĩtwo ũyũ nĩ gwĩtwo wagĩkorwo ũguo ndĩraigua atĩ nĩ arekangaga tũmaũndũ rĩ but I don't buy that idea niĩ ndirabayo na hanini it doesn't matter no ũmwe mũtware borithi no ũmwe wathire ũcio makiuga nĩ moragagwo rĩ harĩ report case ĩripotetwo OB tondũ magĩrĩirwo gũtũproduce atĩrĩrĩ there was a reported case ekire athire but now unfortunately the reported case is not there so this thing is not adding up yes wahũrirwo atĩa yes nĩ wakĩhũrirwo nĩ mwaripotire tutue yes nĩ ahũranire no nĩ aripotire wa mwega nĩ ũcirwo ta wa mũndũ nĩ aripotire hena ripoti tũrarutĩrwo nĩ borithi kana nĩ social media andũ makĩrĩra ati umeniua umenipiga urauga umeniua na we muoyo you see he tũmaũndũ tũmwe harĩ kanyamũ kangĩ ndonire karĩ ka Facebook mũndũ agĩthiĩ gwĩkwo kaũndũ rĩ nĩ andũ professional they prepare the ground wanyita to the ground for him kũdaivatĩrwo kĩũndũ kĩu it was well planned tondũ nĩ kwarĩ mũtumia ugaga atĩrĩrĩ atĩ wĩ muoyo kana wĩ mũkuo o kũrĩa ũrĩ ndĩrenda ũnjokerie property yakwa no nĩ kau kaya kare nĩ atĩ watunyanire so why this time wakwa nĩguo Facebook ya ĩraumĩrĩte yarekereirio ira nĩgetha akue rũciũ what could be the reason ni ndirenda nĩ gwĩciria ũrĩa mũndũ eciragia ta mũndũ mũũgĩ gwĩciria wanĩrĩire tondũ nĩkĩ gĩatũma tũmessage tũtũ twagĩkuo rĩ twanjie gũka na naigua nĩ arathiĩte mbunge agathiĩ mbunge akĩra andũ ni kubaya sana agathiĩ kega what is nĩkĩ kĩrarĩ haha
Kanga ni roho gitio. Ona kurogeti, yes, ni wode watiriri. There must be something prepared. Ni ari na preparation. Okay. Wanyita onake mwenyewe ni prepare to psychologically. Todo au rĩrĩa ngũkua rĩ mũkanjigĩrĩra ithandũkũ rĩakwa mũkaigĩrĩra kĩ na mũgoka kwa fujo. Wanyita. So what could be this that was driving? Todo gĩkuũ rĩ mũndũ ndajegia gũkua mũthĩ. You are right. Mũndũ ajegia gũkua mwaka mũgima. Mundu okuaga o mwaka mũgima tũrĩte ũkuĩte. Tarĩu rĩ nĩkĩ gĩatũmire tũgĩe na igongona mũciĩ na Harrison. Na tũgĩeta ciana ciothe na mami nake na mami aratũrathima. Nĩona rĩu mũtumia ũcio ti ũmũthĩ akua. Akuire tene. No rĩu nĩ ga process ga gĩkuũ. Registration yũkĩra record na beno rehe pin yaku kĩrĩa kĩbandĩ gĩaku nyamũ ya kandi ya mathagiro ndi okahora na ĩrehagwo mweri kana thutha wa wiki igĩrĩ karehe okahora rĩu mũtumia ũcio nĩgetha twĩte mũciĩ rĩ turathie muciĩ turaikara muciĩ tureta Bishop Harrison Ng'ang'a rĩ aroka aratũrathima ithuothe turaturia maru ithuothe tukiheraga rĩ nake aratuohora ithuothe rĩ aracoka mũtumia araingĩra bathi araumĩria rĩ you see you know the connection here the same as these things at the maũndũ maya maikuo rĩ they are very spiritual and they are very transitional na ndũngĩhota kũresist aca kĩahingũka nĩ kĩahingũka ndũngĩhota kũresist nĩ ta rĩrĩa ũraiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ Pope nĩ agũkua Pope nĩ agũkua no gũtirĩ mũndũ ũrarĩ exactly with the date ya Pope ĩgakua rĩ no nĩ andũ marauga okay this is the last Pope na ningĩkwĩra haha ũyũ tiwe last Pope nĩ gũgũka Pope ũngĩ no Pope ũrĩa ũgũka rĩ egũka mũru mũno ũyũ nĩ Mũamerika ũyũ nĩ Obama ni Obama uria marenda gwikira president Kenya wa system yao ni marekirire Pope wa system yao riu ni kuhanda marahanda riu rĩrĩ ũraigua aya marauga arataitũ marauga nĩ tariki 25 nĩ tariki ndũĩ nĩ gũkahianĩka yes they had it Nwanyita na nikio ngutaragĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ there is a huge difference between a prophet and the person in a prophetic office. There is those are two distinct kindu tofauti muno. Mundu in a prophetic office is not necessarily atuike prophet. Prophet muingi muno aria makoretwo kuo makoretwo makihũthĩra nyamũ ĩtagwo divination spirit. Divination spirit ni ya yoragori. Wanyita na divination spirit ti atĩ nĩ njũru tondũ nĩ yonaga. Wanyita nĩ egũkwĩra ona ũngĩthi kwa mũndũ mũgo nĩ egũkwĩra othe mahũthagĩra spirit ya ũragũri mũndũ wĩ pastor wĩ kanitha-inĩ tũrĩa wonaga Ezekiel akĩnyita microphone agagũtarĩria maũndũ kana ũrĩa wonaga niĩ ngĩnyita guo ngagũtarĩria maũndũ ũcio nĩ ũragũri nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ kũragũra kũmenya kaũndũ ũyũ ũngĩ ũtangĩhota kũmenya na mũndũ ũngĩ atangĩhota kũmenya no kaũndũ kau nĩ ndĩrakamenya nĩguo wĩtagwo ũragũri rĩu ũragũri ũyũ no ũhũthĩke in any way tondũ nĩ vessel ĩmwe spirit nĩ ĩmwe nĩ gũtahio ĩtahagio nĩ ngoma akamĩhũthĩra na ũrĩa arenda ĩgatahio nĩ mwena wa Jesu ĩkahũthĩka ũrĩa kwenda no spirit ĩkorwo tondũ the source of the spirit nĩ ĩmwe nĩ Ngai. Wanyita before kũmbwo gwa thĩ nĩ spirit yarĩ kuo the first verse of the Bible yugaga atĩrĩrĩ the earth was formless the spirit was hovering. Nwanyita rĩu spirit ĩno nĩ kũgonywo ĩgonyagwo ta kĩrori ũrĩa ũkwenda kũmĩka atĩa spirit ĩrĩ na mũndũ mũgo nĩyo ĩkoragwo na pastor mũndũ mũgo akamĩrongoria nwanyita na pastor akamĩrongoria na raini yake ya Ngai nĩyo akarongoria na raini yake tondũ na ngoma umĩte kwa Ngai nwanyita so rĩrĩa ũraigua mũndũ akĩratha akiuga atĩ nĩ gũkũhianĩka in a nutshell mundu ucio akoragwo kiria divine ni divination spirit nanyita mundu uria wina authority ti kwira mundu ma ati rucio ni gugekeka ati ni gugukua mundu ati nusu bendera iyo ni spirit imwe ya uraguri niyo twitaga anafi ni spirit imwe ya uraguri ni kuri spirit ya office na mundu uria witagwo ucio niyo twitaga prophetic office prophetic office ni mundu to nginya arathe
aca ona angĩkinya hau ũguo akinya hau maũndũ nĩ macenjagia wanyita nĩ arĩ na authority ta rĩu tũngĩkorwo Harambee Stars nĩ gũthakaga na Cameroon na nĩma Cameroon no nginya ĩngĩhũra Harambee Stars bao 2-0 mũndũ ina prophetic office nĩ arĩ ũhoti wa kũgarũra bao icio 2 cia noti cicoke mwena ũyũ eno hoti na andũ acio nginya arogi mekuo arĩa makorogaga arĩa mataminĩtaga mũtũrĩre waku arĩa mathiaga kona mena juju magĩka kĩharo ũguo no kona timu nĩ yacindwo atĩ goalkeeper nĩkĩ tondũ ũrũgire na gũkũ atĩ goli ikiuma mwena ũcio ndũgire goli yuma na kuu ndũgire for sure ũngĩmũria mũrute memory yake kona itwĩkĩragwo ga chip ga kuona na kamera nĩma hau arũgire nĩho goli yuma no nĩ kweherio nĩ mũndũ wĩna prophetic office mũndũ na prophetic office nĩ ũrũgamagia mbwe nĩ Elijah nĩ ũrũgamagia riũa nĩ ũrũgamagia nĩ ũcenjagia situation mũndũ na prophetic office nĩ Musa nĩ ũraingĩra itũra rĩgacenjia nĩ ũraringa maĩ mageka atĩ mũndũ na prophet ndaratha I can see ndĩrona rũĩ harĩa nĩ ndĩrona Jehova nĩ aca themselves they are an office themselves nĩ kĩgongona mũndũ wa prophetic order nĩ kĩgongona akoragwo arĩ kĩgongona kũitonya handũ wonaga situation yothe nĩ yacenjia ũkaingĩra handũ kona kuma na mbara ĩgathira ũkaingĩra handũ kuma na ng'aragu ũkanjia kura mbura ĩyo nĩ mũndũ ũretagwo ena prophetic office himself kanua gake kũruta kanua kwaria Jeremia kwaria tu nĩ changes cigoka kũgamba mũgambo tu kũigua maũndũ nĩ mekĩka ona angĩkũrakarĩra turwo ũkaigua nĩ ũraringirwo nĩ ngari no ũrakua no ndanatumũra kanua kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ gũkua aca that's a prophetic office nacio nĩo mena authority nĩwanyita aya angĩ akũragũra rĩa kuganga nĩ ndĩrona nĩ gũgakua mũndũ nĩ gũgũkua andũ ũcio nĩ ũragũri na matirĩ power tondũ meragwo meuge nĩgetha mũndũ ina prophetic office akanjithie kana etĩkĩrithie nĩwanyita thank you rĩu tukĩna baba mũtheru rĩ na uga nĩ mwaki ũyũ nĩ mũru baba mũtheru reke ngũtarĩre namba ciake rĩtwa rĩake rĩtwa Leo nĩ lion nĩwanyita Leo nĩ lion okorwo ndũkĩũĩ rĩu nĩ rĩtwa lion oka na roho wa ũrũthi na rĩrĩa gũkũ nĩ the spirit of the lion tondũ nĩ thimũ ndĩkĩrĩ nayo haha nĩgetha twanjie kũmũdescribe nĩgetha ũmenye nĩkĩĩ gĩkĩ mũrandire nakĩo meaning spiritual meaning ĩtagwo spiritual meaning ya rĩtwa Leo irauga in the biblical context Leo meaning a lion signifies strength, courage, loyalty and leadership, particularly associated with the tribe of Judah in the Christian theology. Tuthi kwa andũ arĩa metagwo astrologists. In astrologists, Leo is represented by a charging lion. A charging lion. It is a symbol of confidence, strength, determination, and loyalty. The biblical connection lies in the magnitude of strength and the power that the lion encompasses. Leo in the Bible is king of all kings. King of all kings. And no etagwo Jesus Christ. Nĩrathoma hau nĩ haku nĩ handĩkĩtwo ũguo rĩu nĩ ndathoma atĩrĩrĩ what does the Leo means in Catholic Church auga atĩrĩrĩ the name Leo is a deep sign of a commitment to social issues hau tũthiĩ na mbere aya hau kĩanda hau atĩrĩrĩ Leo is represented by charging lion. It is a symbol of confidence, strength. Ũyũ nake nĩ kĩarenda ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ sign nĩ mũndũ is the Leo is the king of kings who is Jesus. Ũguo nĩwe tũrarehire Jesu mũthamaki wa thayũ
Rĩu ndĩrenda gũkuonia harĩa gĩtama kĩrathakĩirwo in the spiritual context. Mũkiuga atĩ mũthamaki wa thayũ. What is the food? Leo comes from the Greek, from the word meaning lion. It is often used in stories as the name of the lion character. In astrology, the different signs of zodiac are thought to be associated with certain personality traits. Uni hodera tuigire personality traits. Nanyita? Tucoke ringi haha. Haha ni hodera onyite. Leo is represented by a charging lion. It is a symbol of confidence. Mũndũ wĩna confidence, strength, determination, loyalty. The biblical connection lies in the magnitude of the strength and the power that the lion encompasses. Leo in the biblical is the king of kings. Uturacagũrire ũũ? Mũthamaki wa athamaki. Ona ni kwĩra njĩra. Nĩguo yakwĩra? Ũguo nĩ ũracagũrirwo? Nĩ mũthamaki wa athamaki na nĩkĩo araumire America. Nĩronire Pope ehumbĩte gĩkuo kĩu. Yeah. Na ngũtakie. Ũyũ wĩrĩgĩte gũkua rĩ. Nĩguo akue ta rũciũ rĩ. Vice President, kene mwĩte Vice President wa America. Arĩ kũ? Yes. Vatican. Arĩ Vatican. Nĩ ũrathiĩte gwĩka ndiũĩ. Rĩu system ĩrĩa tũrenda kũhandĩrwo gũkũ Kenya rĩ. Tondũ Vatican nĩ poto. Kenya nĩ poto. Nĩwanyita? System ĩrĩa mendaga gũtũhandĩra kũngata Gachagua na kũnina system ya ũngai nĩgetha mekĩre system ya ũngoma ĩyo rĩu marekerire kũrĩa rĩ. Ĩyo nĩyo mendaga kũhanda, nĩkĩo mendaga mũrima. Nĩkĩo mendaga gũtharũria mũrima nĩgetha meke atĩa. Rĩrĩa maronire gũkũ nĩ kwarema rĩ. December tarĩki 25 Pope nĩ ahingũrire mĩrango 5 portals. Yeah. Wanyita? Rĩu haha andũ aya matũhũhũkaga haha na maũndũ maingĩ haha ndũmĩrĩri nyingĩ hau niho magĩrĩirwo kũmenya ũrĩa megwĩka. Wanyita? Makĩnyita mũndũ gwĩtwo Pope akĩhingũra 5 portals, mĩrango nginya mũrango wa Lucifer. Nĩwanyita? Nĩndakũbundithĩtie ũhoro ũcio na ũgĩtangathwo. Marĩkia gwĩka ũguo rĩ, Pope akĩrwo rĩu initiate a program ya One World Order nĩgetha ĩhandwo tondũ nĩ mahingũra mĩrango 5. No Kenya rĩ nĩ arũgama state. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga tũkĩka magongona marĩa twekire rĩ, niho twathoreirie njata ciao. Maracoka maratũma tũthenge tũtũ maratũmĩte, tũtũ mararehire kuma kũrĩa. Tũtirarĩ tũthenge, nĩ tũnyamũ twĩna microchip, nĩ tũmagongona. Nĩ tũtũrokĩte gũthahia kĩgongona gĩkĩ nĩgetha kĩrĩa kĩrugame. Okay. Are you getting me? A lot. Nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa nĩgetha gĩkĩ tondũ tũraikĩtio tũnyamũ mũgwanja nĩgetha tũrũgamie gĩkũkũ nĩgetha kũrĩa gũtuĩke activated. Nanyita? No twamenya ũguo rĩ nĩ twateng'erire tũgĩtuĩka igongona. Rĩu kuma hau rĩ gũcoka na thutha rĩ Pope afya yake kenja kũdeteriorate. Tondũ wĩra wake nĩ wathira. Nanyita? Pope wĩra wake nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Rĩu etereirio kũhorio. Na hingo ya kũhorio rĩ the Vice President wa America nĩ ararĩ kuo kũ-initiate kũhũra bini program ĩyo ĩrute wĩra. Nanyita? Rĩu hingo ĩyo ararĩ kuo rĩ, hingo ya Pasaka rĩ, na nĩguo Ngai andũmire thiĩ UK. Poto ĩyo ĩngĩ rĩ, ĩngĩmũteithĩrĩria rĩ, kana ĩngĩgacĩrithia ũtungata ũcio wa ngoma ũrũgame rĩ, nĩ Paris. Na kwa Diana. Tondũ Diana ti mũndũ. Diana arĩ angel. Okay. Wanyita mũndũ ta Michael Jackson ti mũndũ. Acio marĩ ma angel. Mũndũ gwĩtwo Diana ti mũndũ. Mũndũ gwĩtwo Mother Teresa ti mũndũ. Acio nĩ angels, existing angels living amongst men. Okay. Nikĩo maisha mao marĩ unique. Kamũndũ ta Elon Musk ti kamũndũ. Wanyita? Nĩo twĩragwo nĩ nyamũ ici ciĩtagwo atĩa? Aliens. No ti mũndũ, is an angel that is existing. Wanyita? Nake Ngai akĩni prepare nĩguo nake mũkũrũ arenda gwĩka atĩa? Kwehera nĩgetha ngiri ĩthiĩ. Na ningĩ mũrũgamia ngĩmwĩra ndũrathiĩ kũndũ. Nginya twambe tũrĩkie mission. Waithe ndũrĩ wa Ngai. Na nĩ ndĩ wa Ngai. Na nĩ ndĩraruta wĩra wa Ngai. Thiĩ ũhurũke hau. Nĩ ndĩroka. Yes.
niguo ndaiguire uruka hau nindirekate tondu mission was to counter every move Vatican irekaga hingo ya Pasaka nonyita to counter every move na nikio ndari UK nigetha na ni counter the Paris joe teri wa Paris ndiwaririe nditwe king wanyita nigetha ndatweka king hata kuharagania kiria giothe marenda kuhanda. Okay. Are you getting me? Yes. Na ndathi kwa Diana on 20 kwa the 20th ndaigira kwa Diana ngio ateri ucio wa Diana tondu Diana niwe representative niwe kingi uyu Charles tiwe kingi acha Diana niwe wari oye mamura kanikio mamuragire makioya DNA yake makimwikira kuri Charles. Okay. Na ndikio marenda kugiria Meghan ndagathane tondu Meghan niwe na DNA ya nyina kana ke kuri America niko kena DNA no riu ni manjitie gucokanwo. Riu the sole purpose ya guthie kuria ni kuthim kuhoria kigongona gia Freemason kihumo-ine kiaguo haria ndari hendu hetagwo Reading na guthie gwa Diana tondu niwe socio thamaki wa niwe muthamaki niwe wagirwo kuria queen ndaici tondu niwe soci guthie gwake nigetha raise kigongona giko counter kigongona giki kia Vatican. Okay. Okay. Nanyita mission iyo niyo mission ira ndirari ukure ndathire guthaka na meciria ma ndu guthiuruka gathuria kiama kiama no ni de mission ini ingi to ndiramatiga kuu na ngathie na guthie kure kwa nyamu yetagwo Birmingham he kigombe giku na kio gukidim kwa Freemason kudim kwa King kudim ngithi Windsor kwa Queen kuria thikitwo ngidim kuhoria system tondu system ya kigongona gia Commonwealth ni equivalent kigongona kia Vatican nikuo mahoyaga mwaki. Okay. Nikio mararehete ku uyu ahaririirio ari Jesu uyu niwe Antichrist nikio aretwo Leo ni ndakimaka Leo akaigana aretwo Leo akaigana 14 tanyita 1 plus 5 1 plus 4 1 plus 4 is 5 the number of grace riu ena grace ya kuhota kugarurania prophecy cianyu ciothe cikuja kujo ciekirwo gakonia-ini na citeo ena power ena grace ucio Leo ya kuhota kugarurania kiria giothe muratharite no kigaruranio giothe tondu oka ari muthamaki ucio wa thayo ucio wonetwo Kenya. Uguo niguo spiritual warfare. Ti kugambia tunua guku no ti kugate tariki fulani nigugekeka spiritual warfare ni kumenya bara wewe na the call of the office call ya ugathie ukaruta bare ukarua bare in the absence of everybody and in the absence of doing anything. Yuhoro ati maundu maya gutinda tukeria wewe na prophetic office li ni uthie turanidi kwira andu kana ko involve andu we waheo manto yo Ngai ni akuhinguragira mirango tariu ngira visa ria ndanairwo visa ri it was nuramenyire yani ni kiundu kiari kiriga nani hari ni kwari kiriga tondu na kihe liwe na ngithie and ndamenya ndaingirire nona haria counter-ini ya kiria ya immigration ni ndakorire mutumia wari hau nini twacuka ndege uguo ri ni ithu twari ambere gucuka kuingira kiwanja uguo ni ithu ndege itu no ithu twari tu ndege yo itu ndaingira haria ha immigration ri ndakorire mutumia ajurie so you have arrived mutiaine ni ndimoi no passport yako ekirete kijira diarorirwo na dioririo kiria kingi akijira welcome enjoy your life ina kijana kirikia guo ni na ngegethie so ndeta kuminyatia riri katika hinda riu ka mituhuhiko ya ndumiriri gaka ni kahinda ka ndu mena ofisi maingire ofisi-ini between now riri arekerirwo na thiko pop atatwikite roho wa pop utathiete wanyita akuire ena like 1 week plus ginya 40 days cithire gaka niko kahinda mundu ina prophetic office niko ndiroire teri wa kundu kuriku ndirakwire teri wa Palace na teri wa kigongona kia Freemason na teri wa Diana na ndirathi ginya Vatican ndiroya teri wako
Wanyita riu tiri ucio ri hari uria tugwika naguo ni ngugutwara twarikia mathiko ri ni tukagutwara haria ngatwara turute igongona hau nigetha kiria giothe arrangement ile mekete cibutike nako gaikaikarange thikũ cigana ona keherere muthako kareo you know the power behind it kegwini kaundu kangi tika ningota gukona na ihenya tutika dida ma adwa yaku ma understand irogali Pope Leo 14th is of the order of Augustine. Pope Leo uyu ni wa order ya Augustine Saint Augustine of Hippo is the one that oversaw the synod, the council of the Hippo in 393. Ni lineage ya modere wa bie synod. Synod ni uga synod ya Catholic ile ya thagathi. The plan to rule the world. Ni Agostinio wekiri atia? Ni Agostinio wathondekire. Riu ikaga atiriri oversaw the synod, the council of the Hippo in 393. They decided the books to form the Bible. Leo yo lineage iyo iri yandikire iri yaugire ni mafuku mariko megukome Bible ine ni mariko matagukome. He is a lineage of reformist agucenjia system ya Ngai. Amena uge ukira ucio rathire. Amena uhoti ukira ucio rathire. In a short tale, one Constantine. One Constantino. Kwi maundu mekugaruruka mukendaga na mutekwenda riu. Yes. Kuri andu mekuhinyo mukendaga na mutekwenda. Tondu ino ni project ya CIA. Ni project ya Obama. Yes. Yeah? So mission accomplished. Mission accomplished. Mission is completely accomplished. Riu mukiaria maundu maria mangi. Uyu ni Constantine uracokire. Is a reincarnation. Yeah, Constantine. Riu anabii mwambe mucokie tunua na modo. Andu aria mena ofisi mambe maigire ofisi makaruranie nao. Tondu ni kugarurania. Riu ni ndama. Maikia joka ugaikia joka, maikia kare ugaikia kare. Tondu haha niho riu kugucenjanirio. Muthamaki ucio muraria wa thayo. Mwaga haga gucenjanirio haha mutikamuigwa ringi. Forever and ever amen. Forever and ever amen. Na nomia tulio kuno kuratuika. Our president. Audi waki akado tondu ni mudi ni umite guko ni marked. Umite bururi uyu. Na bururi uyu niguo wina kando iyo. Riu angiakirie kando iyo ni angia matunyire uthamaki hau. No tondu ni mundu muthahu, ni mundu wina giko, ni brother ya shaitani. Nwanyita ndangietikiririo ni Ngai akie kando tondu angioire uthamaki ucio angiatwatha forever onake kando ingiakanire kou tondu ni angioire uthamaki ucio tondu hau hari the scramble for the kingdom. Na ni nikio ndari mwena uria ungi kunyita na kunyita muthegi ucio ndunathie koguo hatire coincidence. Hatire coincidence ati kurega gwa kana coincidence. Uthamaki ri ni rule of games. Ni chess game. Tete tukaga ati muri ahonoku muno kana ati Ngai araugire apana ni chess game ithakagwo ikaigirirwo metha iguru in the spiritual realm. Uri okuwini akawini waikarirwo gaikarirwo Ruto atuthakire na chess game agikarira giti agikioya na huthirire Ngai. Agicoka akigaruruka no bado ni ahuthiririe ithiramu gutire andu uria metaga Ngai uria metaga othe amarehire round of the table amarehire table imwe akioya card yao imwe synonymous card iyo ni atuthakire nayo agikarira giti uniki unaona kwino ritu muno na ni oi ria rendire kuingira central arathire kwa Mwai ara activate ra card iyo ku na araingira ndirapenyire o mukiuga nde kuingira nyaragire andu mukiuga ate gutira andu matingiumira urugacagwa atangikiona andu aria maramumagirira ku ona angihuthira billion ndangiona mundu uria wina chess game ya similar with that one ni Raila
Ti wa Munyoros. Wamunyoro ndari. Wamunyoro ndari. Wamunyoro ni John the Baptist preparing the way. Na wira kende ndĩronire tũrathirire. Na tũragĩcemanirie kũrĩa no tuonire mũrũrĩ mbũkũ. Ĩĩ. Munyoros. Matiang'i. Nĩ tũcemanie nĩ handing over areka. I have prepared the way. Ona Jesu githĩ ndagĩthire kwa Wamunyoro. Alafu Jesu agĩthie athire Nazarethi. Thĩ ndathire kwa Wamunyoro akĩbatithio. Alafu tũrĩa hau mwena ũyũ ũngĩ ũteti-rĩ. Nĩ kũraumire harĩ andũ mararirie na mararia no kari mũingĩ akina Farouk Bet marakĩra mũndũ ũgũtũ Icang'wa aharĩrie mũswada mbeca cia Uhuru-rĩ tũkũrengarenga nĩ araria mũno kĩũteti nĩ ara insight ũcio ũrimũ-rĩ ũcio nĩ ũrimũ mũnini mũno tondũ Uhuru no ahe thirikari ĩno mbeca. He doesn't need that. Na kĩndũ ũrimũ ũcio menaguo-rĩ Uhuru nĩ poto. Wanyita? Na niho rĩu gũka tũingĩre nĩgetha tũ-combine Vatican na wanyita? Matiang'i-rĩ arambĩte gũtwarwo New York for training nĩ andũ acio a One World Order. Matiang'i-rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Pope ũyũ-rĩ na andũ acio me America-rĩ nĩ system ĩmwe. Nĩ installation ya andũ ao mara install. Nĩgetha ma-counter installation ya Russians. Wanyita? Nĩ installation. Rĩu Pope nĩ mahota kũmũ-install. Nĩ marenda kũ-install a president in Kenya. Nĩ marenda kũ-install a president in Tanzania. Kũrĩa guothe kwĩna elections nĩ ma-implantĩte mũndũ wao. Ũkorwo ũyũ ekuo matiraiguithania nake. They are planting. Ruto-rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila na Uhuru-rĩ they are part of that system. Wanyita? Rĩu preparation ya Matiang'i-rĩ nĩ rĩrĩa wanjirie kũigua atĩ Gen Z nĩ maragweta hau makauga Matiang'i for president. It was not Matiang'i. It was ti Matiang'i na ti Gen Z. Nĩ team ĩngĩ ĩhithĩte ĩrĩ New York. Ũgĩcoka kiuga nĩ marĩha kambuni ya PR ya gwĩkĩra Matiang'i PR an international American body. Iyo bado no CIA na no system ĩno ya Vatican. System icio ciothe cianyitithanio-rĩ tondũ nĩ marenda gũ-prop a candidate in Kenya ũkũhota kũ-deliver kĩgongona kĩa Mount Kenya. Wanyita ũkũhota kũmaheithia access nĩgetha moke mahorie mwaki ũyũ nĩgetha ũrĩa wakane. As long as ũyũ ti mũhorie ũrĩa ndũngĩakana. Wanyita nĩkĩo Ruto mũcuma wake ũtangĩrakanire tondũ Kenya already kwĩna mwaki ũrakana. Wanyita report hiyo. So the sequence ya maũndũ maya mothe-rĩ nĩ programmed alongside the sequence ya Vatican and the sequence ya America and the sequence ya Europe. The sequence ĩyo ya mabũrũri ma Greece makũrĩa kũngĩ na Israel na mbarĩra na Israel na political war na financial economical wars iria na cikĩrwo. It is a sequence. Nĩ kĩndũ well orchestrated. Matiang'i nĩ mũru gũkĩra Ruto. Tondũ tiwe he's a project. Nĩ aratikĩrirwo kĩrĩa arekĩragwo. Rĩu aroka gũkũ atuĩke project nĩgetha aneane bũrũri. Wanyita? Ruto nake noguo atũneanĩte. Rĩu haha nĩ hekũgĩa kahinda ka turayore. Andũ nĩ megũkinya handũ marege mehandĩre mũndũ wao. Mũndũ wao ũgũcoka mũndũ ũcio ndegũkorwo arĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ mũndũ ũgũkorwo ahiana nĩ ũcio tweta mũthamaki wa thayũ. Nĩ mũndũ ti mũndũ wa kawaida. Nĩ mũndũ ũgũkorwo agĩka maũndũ extraordinary. Toguo turayore nake ti mũndũ wa kawaida. Nĩ angel. Na matihutĩkaga na mathiaga within a span ya kahinda karĩa Ngai marendwo marute wĩra ũcio. Ona kwa ngoma arĩa mekumena kwa ngoma noguo mahũthĩkaga towards a strategic plan na particular level. Rĩu muona mwakinya rĩu harĩa makinya maka-activate another mĩrango ĩno ya ĩtano gũgwĩkĩka maũndũ matano mĩrango ĩno ĩtano yahingũrirwo nĩ Pope. Tondũ o mũrango wĩna kĩgongona gĩakuo. O mũrango wĩna kĩgongona gĩakuo. O mũrango wĩna kĩgongona gĩakuo. Rĩu kĩrĩa maracaria literally nĩ ũthamaki ũcio wa thayũ nĩwe marenda na nĩkĩo moka na leo. Leo nĩ ũrenda kũ-project atuĩke nĩwe ũcio warathĩtwo nĩ agoka. Ngwĩciria arĩa makĩhoyaga mũkũhoyanga. Ti kũhoya haha ti mahoya makoragwo ho. Ndakwĩra nĩ power ĩrĩa mũndũ akoretwo inborn power
ya gwika undu kuingira kundu ta Paris no geka maundu no katonya nginya thiini na matikuone no geka maundu no gacomoka na ti mahoya hau ti athi uthia ate baba ninakuomba murango ifunguke Paulo na Asira gutire ukuhurio ku utangi mahiu ku ni uhote gupenya na gupenetrate no geka maundu mari ureka no gacomoka ukoya muthegi to ndaumire na muthegi ku na ngiuma na tiri ku power yo ni muthegi woyagwo na tiri icio no cio mundu oyaga ici ingi gutire icio ni mathaga mothamaki